Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ndama ndarenda ici cia Triza na Karis wa PP mũhĩtũke kũrĩ na cai wa itũrũrũ nĩ cũkũra ya Nairobi wĩgiĩ Triza na mbĩ yake itanagũkundia ici ta ũrĩa irakunũka ĩtĩkĩra gũtana notification yaku nĩguo hingo ciothe twa posti ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Triza nĩ tarĩ narĩo tũtanarĩa icio ta ũrĩa ciataũrwo nĩ cũkũra ya Nairobi. Ndama aingĩra social media ciake apost na auga nowadays akoretwo arĩ busy mũno wĩra-inĩ na ndaranyitithania ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na era fans ake matikakorwo makĩaga kũmũtarĩria ũrĩa ici cia philanthropist irathiĩ. Na nĩho Karangũ ũrĩa ũrĩ vacation na mũtumia wake Carol Kim aingĩra comment section ya Ndama na amũcokeria amwĩra maragũithia kamwe gwa kamwe. Comment section andũ makũgeragia gũtaũkwo nĩ comment ĩyo ya Karangũ kuona Ndama acokeria Karangũ na emoji amakĩte mũno na oyete moko igũrũ. Erĩ acio makoragia ici cia Dan Wema bara ciao na ũmwe wa athuri arĩa 24 matũmĩtwo gwa Triza mũciĩ. No ndeto iria ciagucĩrĩria andũ makĩria nĩ ici cia posto nĩ cũkũra ya Nairobi ciĩgiĩ Triza na mbĩ yake. Cũkũra akiuga Triza arĩ narĩo rĩa Karis wa PP. Cũkũra akiuga andũ mahota kũgega mona Triza agĩciarĩra Karis wa PP kana kerũ. Andũ thĩinĩ wa comment section makĩgũa na mawoni mao. Joe Muchiri akiuga kuna confusion kiasi ni kamtu ama ni kamukurino. Ndigũtarĩria icio makĩria ĩtĩkĩra gũkorwo turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.